Nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri wa Njata TV nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũikara mũtambo-inĩ gũkũ nĩ kwa Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ ũndũ ũmwe na Njata FM, na nĩ ngatho mũno Mũigai wa Njoroge nĩ rwĩmbo rũu Mwene Nyaga atũcokerie mwago witũ, rwĩmbo rũthaka ũguo, rwĩmbo rwega mũno. Nĩ ngatho mũno Mũigai wa Njoroge, na inyuothe mwendete nyĩmbo cia Mũigai wa Njoroge ona mũgakorwo mũkĩenda rwĩmbo rũu na njĩra nene mũno makĩria. Nĩ ngatho Mũigai wa Njoroge nĩ wega mũno gũtũinĩra rwĩmbo rwega ũguo, rwĩmbo rwega, rwĩmbo rũthaka. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa gũikara mũtambo-inĩ ĩro cio ngĩahingũrire Njata TV ona kana Njata FM amu nĩ twarĩkia gũkinya hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno mĩtugo na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Ngacokia ngatho nĩwe gũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ, we wendete tabarĩra ĩno, we waranagĩria hamwe na ithuĩ ũgatwĩra wĩ mũtambo-inĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria twarĩkia gũka hwainĩ wa ũmũthĩ na nĩgetha tunanĩre njung'wa twĩ hamwe tũthiĩ na mbere na tabarĩra. Niĩ njĩtagwo Gĩkũyũ Kairũ wa Maitha wa Mũrĩu, na kuma kwĩrĩgana nĩ ngoretwo ndĩ na thayũ. Ndacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe mbura Ngai nĩ atũhete, na tũkamũcokeria ngatho tukauga amũkĩre ngumo na ũgoci. Nĩ tũkenete mũno. Reke nyite mũtarani witũ ũgeni nĩgetha tuthiĩ na mbere na kĩrĩra kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ akinyĩte thĩinĩ wa studio. Rĩ thayũ mũtarani witũ? Niĩ rĩ thayũ Kairũ, na ndirĩ na ũru. Ona niĩ Mwene Nyaga nĩ anjĩkĩte wega, ngacokia ngatho na ngauga nĩ wega tondũ wa kũndeithia kuma rĩrĩgana. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria, niĩ njĩtagwo Gĩtaũ wa Ng'ang'a wa Mathu, ndĩ mũithiegeni wa Mbarĩ ya Njano na ndĩ mũihwa na Mbũi a Mbarĩ ya Mbu. Niĩ ndĩ wa Mwangi, ngaciarwo nĩ maina marĩa makũrũ me ngotho, njiarĩirwo kũrĩa Rari Gatamaiyũ Thamaki. No ndĩkĩrĩ mũtũũri wa Kĩambu. Niĩ o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ na nĩ thayũ. Nĩ thayũ mũno makĩria nĩ tondũ wa gũgĩũka mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ wakĩona ũrĩa andũ mehĩkahĩkĩte tondũ Ngai nĩ agĩturĩirie mbura. Nĩ tũhetwo ũgunyu ũcio na twĩna kĩhoto gĩa kwĩra Mwene Nyaga nĩ wega na tũcokie ngatho tondũ nĩ atũiguĩte, na ona no kũhotekeke ti ithuĩ aiguĩte, no ũkorwo ngiria iria irarĩ marima nĩcio iretanaga gũtũkĩra, na nguya iria ciumaga mbura yaura no ũkorwo nĩcio ciguĩtwo gũtũkĩra. Nĩ ndĩronire mbura ya tutungĩri ũguo amu gũkĩrĩ na andũ arĩa metagwo arĩa makĩroraga rĩera ũrĩa rĩikaire, nakĩrega ũkaigua nĩ mauga mbura itwa Ngai ĩtwo kũ, ũkaigua mauga mbura ndĩkura na ihenya, hagoka ningĩ hakagĩa andũ angĩ mekuga ĩmekwĩgwatia na andũ ana atĩ nĩo magirĩtie mbura yure. Hĩndĩ ĩrĩa tũhehakĩrĩra haha amu nĩ hĩndĩ Ngai arahũrĩte rũrĩrĩ tũgakorwo no tũgwete mũndũ mũgo gĩikaro-inĩ gĩkĩ, kana no warĩrie mũndũ mwĩre kwa mũndũ mũgo nĩ gũthiagwo na kwa mũndũ mũgo nĩ kwega, na mũndũ mũgo nĩ mũteithia wa rũrĩrĩ. Twanathoma nginya kĩrĩkanĩro-inĩ haha tũkaigua ago akũu wakĩandĩkĩirwo kĩrĩkanĩro, no nĩ ũkũigua mũndũ akira, mũndũ mũgima agakira akauga andũ acio ago makoretwo mekuo nĩho magirĩtie mbura yure. Ta hiu he mũndũ twĩrĩga kwaria ũguo ngĩmwĩra mbura nĩ Ngai ũragia. Kwĩ mũndũ hihi ũragia mbura, tiga Ngai ũheanaga mbura. Na rĩrĩa mbura ĩyo ĩrauririo ũguo nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho, ndĩramwĩra nĩ waconora andũ aingĩ mũno mangĩragĩkirire mauge atĩ nĩ ng'ania ũgirĩtie mbura yure, wakĩigua kũrĩa angĩ megũka mauge atĩ nĩo mararumirwo marauga mbura ndĩkaure. Ũkũigua atĩa ũhoro ũcio? Kairũ nĩ wega nĩ tondũ wa kũũria kĩũria kĩa mũthemba ta ũcio, na ngwenda kuga kanua ke matagatiega wa kuga, na nĩ tũkoretwo tũkĩheana kĩrĩra kĩa Gĩkũyũ na Ngai wa Gĩkũyũ kuma kĩambĩro kĩa mwaka ũyũ o harĩa twambĩrĩirie mwaka ũyũ nginya hau tũkinyĩte. Ũndũ ũrĩa tũngĩenda kuga, wa mbere tũngĩenda kuoya kanya gaka tũcokerie Mwene Nyaga ngatho nĩ tondũ nĩ arekete kũgĩa na ũgunyu ũcio, na hĩndĩ ĩrĩa tondũ Gĩkũyũ nĩ ũkĩnjũria kĩũria kĩu ndoiga ona no ũkorwo Ngai ti ithuĩ aiguĩte, no ũkorwo aiguĩte ciũmbe ciake makaya macio ingĩtiga ithuĩ, tondũ rĩu ũngĩrũthĩrĩria kĩũra hĩndĩ ya kwara kĩo kĩenjagĩra gĩgathiĩ na thĩ, na ũcio wothe nĩ ũũgĩ wa Ngai. Ũcio mau nĩ maũndũ marĩa makorwo me magegania ma Ngai, atĩ akĩũmbĩte wona kwaga maĩ gĩthiĩ na gĩikarĩte na kũu thĩ gwĩ thikũ iria Ngai akĩhete gĩikare kũu na nĩ gĩkaigua na gĩũkĩre. No nginya andũ marie tondũ andũ nĩ mendaga kwaria na makonania tarĩo moĩ Ngai na makonania tarĩo maiguagwo nĩ Ngai, no Ngai tũtingiuga atĩ nĩ andũ ana maretirie mbura kana nĩ andũ ana magirĩtie mbura yure.
Kirege tumajuge uguo no njuge maithe maitu ni mari na ugi ucio wa guthie migumo-ini na magakihoya Ngai na nigetha agakimahe mbura na tondu ndona kamweke kau njuge ni njui muno ni kuheanitwo kirira muno ati kwi mihirega itathiaga mugumo-ini na no njue kamweke gaka njuge aca kirira kiu ni gitie gutwarwo uguo tondu gutire muhiriga utathia mugumo-ini na ona twatua kwaria kirira kiu ni tukuona ati o rugongo o itura ni riri mugumo na kwa muhiano kungikorwo ni withagari na kwina mithugo mugumo wa withagari riu mugumo ucio wa withaga gutire hindi mungiuga ati mwithaga ndeguthie mugumo-ini ucio gutire hindi mungiuga mugumo wa uithiegeni ati muithiegeni ndeguthie mugumo-ini ucio gutire hindi mugumo wa unjiru mungiuga ati munjiru ndeguthie mugumo-ini ucio tareke twambe tutigane na uhoro ucio wa migumo ino ndaugweta tutonde njui ni kuri kirira gikoretwo gigithie na mbere uguo na kirira kiu ni gia kuhurithania kana kuona muhiriga uyu ta we wa bata gukira muhiriga uyu ungi na mihiriga yothe kuma Anjiru nginyagia o Aisha Kamoyo mihiriga yothe ni iganaine mbere ya maitho ma Mwene Nyaga tuge hindi ria mundu angikira uguo na njiririe guthondeka ati hihi ni gitumi giki kana ni gitumi giki kingi kiratuma mbura yure kana ndikae kurari ndeto icio ciothe ikuonagia mundu ucio uria we mwenyewe na wihoki wake wa Ngai withi ndikana wanyita mbugu yo wega mundu ucio ukuonagia ati mundu ucio we mwene wihoki wake wa Ngai withi muno mahinda maingi ni wega kumenya ati Ngai ni ari na uigiririki wa kuima rurire mbura kungigia wihia o acio maroiga uguo no ndimere atiriri ati kirikaniro kia Muyahudi na Ngai wao ri nikiaragia uhoro wa hindi imwe Aisiraeli maimitwo mbura kahinda ka miaka 3 ni tondu wa wihia wehitio ni mundu gwitwo Saulu na gugikinya handu ati mbura yo ndingiaurire nginya iheshia ruciaro rwa Saulu ikiuragwo nigetha mbura yure ruriri ruru rwitu niki kingituma mundu akire anjiririe kuga ihi niago magiritie mbura yure na wale ange moiga ihi ni turarumirwo ni muini uri urainire nikio Ngai araima na mbura aca kwina waganu muingi muno ungiorotwo wi gatagati-ini gaitu andu a ruriri rwa Gikuyu na waganu ucio ungiuruthiriria ri angikorwo Ngai ni ekuimaga Muyahudi mbura ni tondu wa uragani ri ona ithu no tuimwo mbura ni tondu wa waganu uria wi ruriri-ini ruru na waganu wothe urahuanika mundu uroka mbere ya kamera mundu uroka mbere ya ruriri ndangenyura ni tondu mundu ucio mwaganu uguo niwe urehaga kiria riaga koguo ndangiaria ndakae kurenga gathima ka muberethi uria urehaga mai maria mamutuirie ihinda ni ikinyu wehia wirwo ni wehia na waganu wirwo ni waganu andu matigane na waganu ruriri rutigane na waganu rucokerere Ngai uria wa maithe mao ndathikiriria rwimbo ruru rukuinagwo ni Muigai wa Njoroge hau we muithe kahuna ucio arauga atiriri macokererio mwago wao no ungimuthikiriria mundu wanathoma macakaya ma Jeremia ri ni ekuigua macakaya thiini wa rwimbo ru ati mundu ucio ti gukena ti ndohiu enayo ni gucakaya aracakaya nona aracakaya ati kiria twari nakio kiria twegwateire ta ruriri ni twatunyirwo riu koguo arakiririra tondu ndari nakio ni gukinyotera arakinyotera agakira uguo akoria hihi ri niguo twaikaragwo no riu niguo kuraikarwo uguo ni kunyotera aranyotera tareke turuthiririe tuge atiriri mundu o wothe ena wiyathi wa gwitikio uria wothe egwitikia no nie ni ngwenda kuga atiriri wira wa Ngai ndungirutwo ni mundu naguo wira wa mundu Ngai ndarutaga no ngenda kumenya ndeto icio ni cia magegania ri Ngai no akuringire kiama akurehere tondu nduma mutu wa ngima na nduma mbeca akurehere mugeni oke akurehere mutu wa ngima uguo ni kuga Ngai ni aringa kiama wa arehe mutu kuhitukira he mundu no ngitinda hau Ngai ndagiringa kiama mutu ucio tuike ngima no nginya oruge ariwe no nginya oruge ariwe uguo Ngai ndarutaga wira uria urutagwo ni andu Ngai arutaga wira wake na andu makaruta wira wao uguo tiga gutinda ugikira wicirie ati
kana nä ahunjia kana nä ago kana nä aragå ri kana nä ndå matingiå mbura å cio nä wa Ngai nao mena wao na Ngai rä tå kä aria na gä thå ngå tugaga atä God is a supreme being atä nä supernatural igå rå wa maå ndå marä a mangä mothe igå rå nginya wa mwä cirä rie witå ithuothe igå rå nginya wa å rä a wothe twä kaga na å rä a twä ciragia akoragwo arä igå rå wa mwä cirä rie witå å guo rä hä ndä ä rä a ithuä tå rakira na tå geciria gä kä nä kä o gä tå mi kä rä a kä ratå ma kå huane å rä we Ngai akoragwo arä igå rå rä å guo tondå we ndarutaga wä ra wa gwä cirä ria ena gä tå mi kä rä a gä kinyanä ru na nä kä o gä tå maga Ngai orotithagia må ndå kä ndå gä tagwo å heri nona atä ndahera wä hia å rä a wothe njäkä te ona å cio itoä nä njäkä te nä ndaå hera nä kä nä tondå å koragwo å kä hera marä a å no akorwo nginya mbara ä rä a å rahå rä rwo nä ya å rä o toä rä u koguo andå arä a mangä mwena må ndå wothe ena wä yathi wa kwaria å rä a wothe ekwenda warie å rä a wothe ukwenda no we ndå rä ruta wa Ngai nake Ngai ndarä ruta waku o må ndå arogame harä a heake nä ngatho må no makä ria nä ngatho må no mwä roreri witå nä tå thiä te wega thä inä wa tabarä ä no mä tugo na å ndå ire wa må gä kå yå na ndå gahe gå thiä kå raihu nä tå racokereria o rä u nä getha tå thiä na mbere na tabarä ra ä no makiria nä twacokereria o rĩngĩ na gũkũ nĩ kwa Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ o ũndũ ũmwe na Njata FM thĩinĩ wa tabarĩra ya mĩtugo na ũndũire wa mũgĩkũyũ na tũthiĩte wega angĩkorwo nĩ ndĩ wanyitanĩra hamwe na ithuĩ twacokereria mũtarani witũ na nĩ ndĩrakĩrũngũrĩithia nĩ andũ aingĩ mũno makĩria me thĩinĩ wa tabarĩra na nĩ tũkoretwo na tabarĩra tũkoretwo tũgĩcokeria andũ ciũria o thabarĩ igĩrĩ tũgĩkorwo na ageni no nĩ ndatigĩrĩire twarora ũhoro wĩgiĩ marika ma ũkũri wa thĩ na tũkĩhana tatũ kũmorora me mothe na nĩ wakorwo wahutirie no wega tũkorwo tũgĩtiriha ũhoro ũcio wĩgiĩ ũngai wa mũgĩkũyũ nĩguo nĩ ngatho mũndũ gwĩtwo Kairũ nĩguo na nĩ ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa kĩega hĩndĩ ciothe nĩgetha andũ makorwo nĩ marathiĩ na mbere he kĩndũ gĩtagwo hũhi ti kĩndũ kĩega tondũ mũngĩhũhania mũno rĩ mũndũ ũrĩa wĩna ũgima thĩinĩ wa hũhi ndakũrĩkanaga nĩ tondũ nĩ mũhũhanirie mũno na rĩu ngwĩciria ũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ tũtigane na hũhi programu ĩno nĩ ĩthikagĩrĩrio nĩ athuri mekũheo gĩtĩo na atumia mekũheo gĩtĩo rĩu tũraririe na mũthuri wĩtagwo Warorua wa kũrĩa mwena wa Mũtarakwa aranjĩra we eroragĩra programu ĩno na ĩkĩrĩkia gũthira ũguo agathiĩ toro ũguo nĩ kuonania mũthuri ũcio kĩrĩa kĩmũigĩte hau gĩtĩ-inĩ nĩ programu ĩno koguo tũtingĩũka haha twanjĩrĩrie hũhi tondũ towe wiki ĩyo nĩ ngerekano ndaheana nĩ andũ aingĩ mũno makoragwo magereire njĩra ya mũthemba ũcio no ngwĩhoe tu ũnjĩtĩkĩrie njũrie kĩũria atĩ tondũ nĩ ndĩronire mĩtambo-inĩ mũtumia ũmwe akiuga we nĩ mũtungatĩri no akoragwo lesbian ũguo tondũ ti andũ othe mangĩkũrana nĩ atĩ andũ aiga rĩ ndũĩ ndaria na rũthiomi rwene ũguo nĩ kuga nĩ mũndũ mũkawonanaga na mũndũ mũkorĩa ũngĩ handũ-inĩ ha mũndũ mũrũme na mũndũ ũcio nĩ erutũrũra auga we nĩ mũtungatĩri no matirona atĩ ũcio no akorwo e ũgwati ona matirona kwĩ mũndũ rũme ũrauga we onanaga na arũme arĩa angĩ arĩ ũgwati no nĩ marahota kuona handũ hangĩ hangĩhocithia ũguo rĩu ũndũ ũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo wona gwake arĩ Kairũ no ngĩtinda ũhingũrĩtie maitho na nĩ gũtukire wĩkoraga nĩ ũhingire tondũ nĩ gwatuka na no mũhaka ũhinge maitho wona gwakĩa ona ũngĩikara ũhingĩte maitho ũguo rĩ no ũiguaga nĩ gũkĩire na maitho nĩ marenda kũhingũka rĩu tũratũraga nduma-inĩ na kũrarĩ ũtukũ hararĩ na gĩtũmi gĩkinyanĩru gitũ gũikara tũhingĩte maitho rĩu mũndũ ũcio arageria gũtwĩra tũikare tũhingĩte maitho na nĩ gũkĩire rĩ nĩ gũkĩire rĩ rĩu no atuĩkire Ngai arehe ndume ĩngĩ nĩguo arehe ndume ĩngĩ tondũ nĩma nĩ tũkoretwo tũgereire kahinda kena nduma nene mũno hĩndĩ ĩmwe o njikarĩire njũng'wa ĩno ya rũrĩrĩ ndoigire atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũhana mbeũ kana mbegũ ya mũgumo ĩrĩa yatũraga thĩinĩ wa nda ya nyoni na gũgĩkinya handũ ĩgĩtherio mũno nĩ nda ĩyo ya nyoni ona kwĩ mbara ĩyo yothe nyoni ĩkĩnyotera maĩ nake Mũrungu mwene nyaga agĩathĩrĩra nyoni ĩyo ĩgĩthiĩ ĩkĩmĩa rũhonge-inĩ
naona yamea ruhonge-inĩ rĩ ĩkĩmĩa mbeũ ĩyo ya mũgumo na rĩu mbeũ ĩyo ĩikarĩte hau ĩgethegea ĩkahutia thĩ yahutia thĩ ĩkagĩa na hinya na nĩkĩo kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ ũguo rĩu rĩ mbeũ ĩyo nĩ yanjĩrĩirie kũrĩa rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩũka mbeũ ĩcokio nda ya nyoni rĩu harĩa tũkinyĩte tũhuana mbeũ ĩyo na gũtirĩ ũndũ ya nyoni ĩyo ya mũgumo gũtirĩ ũndũ ũngĩũka rĩu tũcokio nda na muri nĩ ũhutĩtie tĩri rĩu koguo hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ kĩrehanda na nĩ kĩhandu rĩu ũguo hatirĩ gũcoka tũracoka na thutha ona menda kuga wothe mekuga rĩ nĩ twĩharĩirie gwĩtwo ciugo ciothe iria cingĩoneka mũhuro wa riũa nĩgetha kĩgongona kĩhande wega na kĩgongona gĩkĩ gĩkĩhanda wega nĩ kĩrĩ na thogora na ndĩraugire ningĩ o njikarĩire haha njũng'wa ndĩrauga atĩrĩrĩ ngũrwe ĩngĩkorwo ĩ mũtaro na uririkana mũtaro ũkoragwo na gĩko gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ũrute ngũrwe ĩyo na we nĩ ũregigima gĩko ũkorwo wĩharĩirie kũingĩra mũtaro ũcio nĩgetha onawe ũgĩe na gĩko nĩgetha ũrute ngũrwe ĩno koguo rũrĩrĩ rwitũ rũhuana ũguo rũhuana ta ngũrwe tondũ rũtobokete mũtondo-inĩ na mũndũ ũrĩa wothe wĩharĩirie nĩ ekũruta rũrĩrĩ rwitũ mũtondo-inĩ rĩ no mũhaka onake eharĩirie kũgĩa na gĩko na kũhakwo gĩko nĩgetha rũrĩrĩ rũthere na nikio ngo nĩ mũrathita ũcio gwĩtwo Mũigai aruta rwĩmbo ta rũu akagĩa na thũ ta milioni 2 nona tondũ nake no mũhaka arĩhe thogora ũcio wa kũruta rũrĩrĩ ndoro-inĩ ũguo maũndũ maya mothe Kairũ tũkĩmeka rĩ ũkamenyaga methogora kũu nĩ twoima reke tũcoke harĩa tũrarĩ nĩ twarĩtie mũno ũhoro wa marika mokũri wa thĩ na wona twaria ũhoro wa marika mokũri wa thĩ nĩ tũkĩte twambatĩte tũkaria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Iregi tũkambata tũkaria ũhoro wa Maina tũkaria ũhoro wa Mwangi tũkaria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Irũngũ tũkaria ũhoro wa Mandũti twakinyia hau nĩho ingĩenda tũhutĩrĩrie tondũ twakinyirie he Mandũti na nĩ harĩ maũndũ maigana ona tũngĩhutia nĩgetha tuone gacĩra karĩa tũrenda kũgerera tondũ tũrenda gũka tuone atĩrĩrĩ nĩ hatũtwara twakinya hau Mũigai arerirĩria niguo haha tũmire haha twakinya twahũkana twakinya hau Mũigai arerirĩria rĩ nĩ hatwatereire ikinya rĩu nĩ njĩra ĩrĩkũ twakinyire magomano tukĩoya njĩra ĩrĩa ĩtaratũtwara kũrĩa maithe maitũ marongoreirie makĩanjĩrĩria rũgendo rwao na Ngai nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa riothe maithe maitũ makoretwo mekuona nĩkĩo gĩatũma njarie ũhoro ũcio wa mũgumo rĩ maithe maitũ nĩ megũkũranaga atĩ o rũgongo o itũra o mũciĩ gũtiagaga mũtĩ wa Ngai ũguo nĩ kwarĩ mĩtĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ no mũthĩ ĩkuo tũtige kwaria ta Gĩkũyũ tatatũraga ona mũthĩ nĩ kũrĩ mĩtĩ ya Ngai na mĩtĩ ya Ngai rĩ yorotagwo na ĩkerwo atĩrĩrĩ atĩ mũtĩ ũrĩa nĩ wa Ngai nĩ wa mũgumo na wĩ gĩthaka kĩna wĩ rũgongo rũna rika rĩrĩa rĩrathamaka rĩ ũguo rika rĩrĩa rĩa ũkũri wa thĩ rĩrathamaka rĩ nĩrĩo rĩhandĩte mũtĩ ũcio kwa mũhiano kũrĩa mwena wa Mũrang'a rĩ nĩ kwahandagwo mũno mĩtĩ yetagwo mĩũmbũ mĩingĩ nĩ mĩũmbũ ũmwe nĩ mũũmbũ na mĩũmbũ ĩkĩhandwo waiguaga ũkĩrwo ũcio nĩ wa Irũngũ na ũcio nĩ wa Mwangi ũguo ũkona rika nĩ rĩahanda mĩtĩ ĩyo yakũra nĩgetha ĩrũgamie marika mau merĩ hĩndĩ ciothe mũtĩ angĩkorwo rika rĩrĩa rĩrathamaka nĩ rĩahandire mũũmbũ kana nĩ rĩthiĩte rĩkorota rĩkauga magongona mao marĩrutagĩra mũgumo-inĩ ũyũ ũguo nĩ kuga hĩndĩ ya rika rĩu rĩothe rĩrathamaka hĩndĩ ya rika rĩu rĩothe rĩretana hĩndĩ ya rika rĩu rĩraruithia maũndũ marĩa mothe mareka magongona marĩa mothe mekũruta ma Ngai marutagĩra mĩtĩ ĩrĩa yorotetwo nĩ rika rĩao hĩndĩ ya rika rĩu rĩao rĩrĩtuĩka rĩ gũtuĩka nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ rĩu rũciaro rũu rĩ nĩ rwanengera rũciaro rũrũ rũngĩ kwagĩa na ituĩka ũthamaki nĩ kwagĩa na ituĩka angĩkorwo nĩ rika rĩa Irũngũ rĩrathamakaga rĩarĩkia kũgĩa na ituĩka mĩgumo ĩrĩa yorotetwo nĩ rika rĩa Irũngũ ĩyo ndĩcokaga rĩngĩ gũtuĩka atĩ nĩ kũhũthĩka rĩu mĩgumo ĩyo no mũhaka ĩrĩkũrwo nĩgetha mĩgumo ĩrĩa yorotetwo nĩ Mwangi rĩ nayo yarahũke nĩgetha ĩrũgamĩrĩre kĩgongona kĩrĩa kaũndũ kau no nyende tũkenjere hanini
tondu muthungu atanoka uguo niguo akorire maithe maitu magika matari na riu ri wona akora maithe maitu magika uguo ri he kaundu kamwe mugumo ri mugikuyu ahoyaga mugumo tondu andu aingi muno aria mendete kuhura kirira giki ri tombo wao umeraga mugikuyu ahoyaga mugumo mugikuyu ahoyaga kirima aca angĩkorwo we wĩciragia mũgĩkũyũ wahoyaga mũgumo rĩ ũguo nĩ ũndũ ũmwe nawe ingĩgĩkwĩra ũhoyaga mũthigiti kana ũhoyaga kanitha ndingĩgĩkorwo ngĩhĩtĩtie angĩkorwo we ndũhoyaga mũthigiti na ndũhoyaga kanitha ona ndũhoyaga kĩrĩkanĩro kĩu ũthomaga then ũguo noguo nake mũgĩkũyũ atahoyaga kĩrĩma na noguo atahoyaga mũgumo no nĩ harĩ na ihoero nĩ handũ harĩa hamũre haria he gukuo na gitio na hena gitumi kiaho gukorwo hamuritwo handu haria ri ni handu ati hindi riothe hathietwo kana haikaritwo ri ni hari na mutaratara ni hari na mawatho maho kwa muhiano ni ngukuria kiuria kimwe Kairo ndiye kana ni uwi atumia matiathiaga mugumo-ini ni ndanaigua wanaigua atumia matiathiaga mugumo-ini yes angikorwo atumia matiathiaga mugumo-ini ri uguo ni kuga ruriri rwa Gikuyu rutiatĩĩte atumia gutingĩkorwo ati Gikuyu gĩtiatĩĩte atumia gutire mundu ungiathire athahie haria mugumo-ini uguo handu hau ni hatĩĩku na nginya aria megutungata haria ri tondu Gikuyu tutingiuga ati ni kiari na muthĩnjĩri Ngai etwo omwe ni ingi toria twaragio horo wa kindu gitagwo priesthood kana uthĩnjĩri Ngai thiini wa Mũyahudi aca wathiaga ugakora na haha niho hatũma igue ndoiga andu matige kuga muhiriga ati fulani nduthiaga tondu wathia ugakora rugongo kana itura-ini rinari kana thiini reke tuge ndoiga itura ndoiga area nene tariu kwa muhiano no tunyite area teno ya Nairobi tukabe area nene igakorwo athuri aria amure aria marutaga magongona ma mugumo-ini mathĩnjagĩra mugumo-ini tariu kuria maitu aciaritwo ni njiguaga Jojo wa Njagure ura waciarite maitu ngakirwo ni umwe wa athuri acio mathiaga gũthĩnja mugumo-ini na ni ngoretwo ngikiuga uguo na ni kaundu ngoretwo ngienjara nigetha hote gukorwo ngitauka ndeto ici uguo ni kuga muthungu agiuka ri akora andu mekuhete haria kigongona handu haria kigongona-ini kiria gitio kinene muno na makora handu haria matina hatia o kuhatia mahatia he kionereria kioria matiite Ngai uguo ri handu haria hatire hindi hangithio itheru tareke juri kiuria tukinyete hau niki giatuma hagie na athuri aria mehwa mwanya mangirirwo guthi haria no ni haria angi matangithi haria yes kiuria kiu ni kiega Kairo ni tondu wa riri mundu angikorwo rika riake ni mundu munini ri we mwenyewe ri ena utungata wake na nyumba yake niguo ena utungata wa muka uguo kungikinya ni mwihingo ri mundu ucio ndari hindi aritwika egutungata Ngai na atungate muka na kio Gikuyu mutaratara wa Gikuyu ugaga atiriri mundu akinyia miaka minari ucio no ahote kwirutira atungate Ngai atigane tondu ndari hindi arihotwo ni mwiri wake na hatire kiuria gia kuria kana uguo no kuhotekeke ni kuhotekekaga ucio ni undu ukuhotekeka athuri aria aingi muno njui aniaru ri magirwo mekwendwo mehinge mieri 6 kana mwaka mugima ri we mwenyewe ndangĩigua ni muhinyĩrĩrie na mukandangĩigua ni muhinyĩrĩrie uguo mundu ucio angikinya ati ni gwitheria ri niguo ndari kihingo orona kimwe kingituika ni gikumuhinga uguo thiini wa mutaratara wa Gikuyu ri nikioi ati andu aria meguthi migumo-ini ri mekwendwo andu mekuhota kwirutira na matingĩgwa magerio no muthenya wa umuthi mundu gwitwo Kairo ri ni wega uruthiririe tondu mutaratara ucio uma na maithe maitu mbere ya muthungu atanoka ri ati mutumia ucio ndeguthie haria ri
nake mutumia tatwire kiria kikugiria korwo ndeguthi hare mu gitumi kiria gigutuma mutumia akorwo ndeguthi hare ari na ni mukuru tondu nake ndari na mambura ri mutumia ucio nake akura ehokeirwo guciarithia niguo ruriri rugwe moko-ini matheru ni mutumia na tuonire ni mutumia uria tuonire thiini wa kirira gia iciariro ati ruriri rugwire moko matari na thahu namo ndikanona we muthuri uthie mugumo-ini athia katha we warie na Ngai no here na urute igongona handu ha ruriri we nawe mutumia wa muthuri uria ri niguo ruriri we nawe thio ciarithie nigetha ruriri rugwire moko macio matari na maundu maingi matari na thahu mau marahota kwiruta ni tondu wa Ngai uguo niguo muthungu agiuka akora maithe maitu mahaririirio andu aya ngiri na omerwo inyue abai muikare kuria no ni turi na mugiro ni turi na thahu ni turi na irumi mitaratara itu ihuana uu uguo ri ona mukiruta wira ucio muraruta mwe muthuri na mutumia mwe mwanake na muiretu ri ni turi na mitaratara iria turenda muthenya wa umuthi ri na nejigua muthuri ogwetwo Kanyonga age challenge akiuga da challenge andu akanitha mathie magie na ngwiko mone tukugia na mahuma igana augaga uguo in black and white na ngahura mukonde ndeto icio muno tondu riri niguo umuthi u nigetha gukinye mwana wa kahi ne kwiririria kahiri no yareririria kahi tondu ndari arekwo onane na kairetu katari atia ona wamuona uguo macerete gwaku kahi na kairetu ri we ukoya ithanwa nigetha ugitire mwarigu kuguo magaturania wenyewe niguo na no marakinya handu ndiwe kana Kairu mundu gwitwo Kairu ni uri wathi ukaiga jamba hamwe kana ukaiga nguku cianga hamwe ukona nguku icio ni ikinyaga handu mugoma mwera ugakinya mwera urio ikenda gukinyana igakinyana tondu ng'ombe ci hamwe uguo ni gukora ino yage na muruki ni ukonanira ihaicagirira eno enge tondu rona eno enge uguo ri kindu kiria maithe maitu mekaga ri ni marutaga mwana itugi niguo ciothe uria ciothe itarie ati u ni mwana wa kairetu na ni ekubatara gutukana na mwana wa kahi niguo nigetha agie na undu we kwiruta wa kahi na kahi kagie na undu ge kwiruta wa kairetu wono ni tugucoka tumaikarie thi tumere ha hekagwo na gwakinyo ha hekagwo na hekagwo maundu maya mothe nigetha wona matua kuruga hari ari mundu ni aritwika mutoria na hekigeranio kirikwo no muhaka turi mwikira no muhaka turi mumakira nigetha tumenye kana kwi mundu waguire kigeranio kiriko kigeranio kiri na nikio kiratuma muiretu wothe wa Gikuyu akihika ri no muhaka kurigia na njohi iria irithie kuga kana ni abunjire ngiri kana ndiri abunju agiko ngiri yo ni bunje ri no muhaka muiretu ucio areconorithio mbere ya ithe na andu wao uguo mundu wothe aikarite anyitetie mwehio kana eguconorithio na nikio kiratuma wone uria wothe ogone wakiniwe wa itheri aramwira maitu no nyitie mwehio ndukanageite njo ngakwendia kindu kiritu nona uguo hena challenge nene muno arathie na mbere na kuheo uguo ri bali na gukorwa ati Mugikuyu ni aroneka ta aroranwo na Ngai ri agerera njira ya Ngai na njira ya kugania maundu make tareke nyambe mwere undu umwe tondu ni wahe uhoro wa mundu mugo na ni wakinjira uria kihakitwo gikono ona ndari hakwo maguta hakagwo maguta no Ngai hindi ya Gikuyu giothe kingiathire ita no mwaka kingiathire kwi mundu mugo wa Ngai na nigetha kimworie kana mathie ita kana matigathie mangierirwo matigathie matingethie mero matigathie agorwo ni meguthie itari mundu mugocio amera wona mwathie ni mugukora ruru ruhana ona na rugukorwe na ng'ombe ihuana ona ru mutikahutie muthie mukore rungiru huana o na wona mwathie ni mugukora ng'ombe ihuana oguo noguo ru ni ruo mugukua niguo na wona mwakuwa ng'ombe we huana oguo muke mundehere uguo ni kuga mundu uria wa Ngai aumage athi na Ngai na Ngai ni ekumetikiritie mathie magatahe kuria na ruriri rwa Gikuyu kuringana na mutaratara wa uria maturanagia na Ngai ri ni mari mutaratara ati wona mwathie ku mwathie gutaha mutikanorage mundu
mutikoragane mutigathie kuraga utonete muoyo waku wi hatikaini uguo mugikuyu ndathiaga arongoreirie athie guita thakame tondu nio thakame ituraga irihagio ni Ngai niguo ituraga irihagio ni Ngai tareke turuthiririe mundu ni athie kuu ita athie oraga mundu ni tondu nionire muoyo wake wi hatikaini angiathire ita-ini na mwanake ucio guthiite gutaha athie orage mundu nieguka na matharaita maria make niegugitua njau na atue ruhio noke no oka ndangeingira kwao na thakame iria no muhaka aria bagutherio mbere ya ingirite kwao ndakae kuingiria gikuo kiria ndakaingirie thahu uria wagikuo waingirie muci uria wagikuo no ria wothe waruta wira ucio ndagacoka ringi ndagacoka guthie gutaha ringi nikio gikuyu anake gikuyu mainagirwo kari nona nikio mainagirwo kari tora uigua thiini wa Biblia kiari uhoro wa Daudi ati ni ainirwo ri ni atumia ri nginya Saul waigua wiru ri uguo niguo anake agikuyu mainagirwo wona moka marikia gwika uguo ri mugikuyu aragia na Ngai na ubi wa Ngai niguo gikuyu aragia naguo na Ngai uguo ni kuga atia ati mugikuyu ni aiganite kurora iguru uguo akura ni uria Ngai aramwira neiganite kurora ongo ni mweri uria uikaire o tongo ni mbura teno oige riu ithue twina bara na Ngai aruthiriria iguru uguo akahota gutaura na agakura na ati ni aheo ruri ni Ngai rwa kuga ruriri ni ruheteirie Ngai maundu maya mothe mugikuyu arathie na mbere nyakeru atari aroka hindi iria nyakeru arikirie kuingira uguo kairuri kindu kia mbere kiria ekire ri athogothanirie Ngai uria uma na mugikuyu na mutaratara uria mwega mugikuyu kugeragira mutaratara ucio wothe ri wothe niguo okire akiutharurania autharurania atia na bemwe tuona ati mundu murume niguo ekuhoyaga ari wiki na mundu murume gugithio hara mugumo-ini ni athuri aria niaru na metherie na tuhetu uria na tuhetu nini na metherie magiuka wira ucio wothe nginya andu aria meguthi makirutagwo ri ni kaundu ati nginya mundu tani ona ndingiri ndakuhiriria hau mugumo-ini ni tondu mugumo-ini ni handu hetigire na ni handu niho muthiaga kuririra Ngai hindi ya maundu maritoha ati hindi ria atumia maundu mahitana muno ri macokanagiriria irio cia mugunda ikagura mburi igatwarirwo athuri acio makagura ndurume cia kigirai ire iguthie gutwarwo mugumo-ini ni athuri aria muthungu arikia kuingira uguo ri agiuka agicokaniriria andu hamwe akimacokaniriria andu handu hamwe akimera riu tiganai na mugumo ukai tuthondeke kiungano giki niguririkana kau kabere-ini kanitha cia hau kabere-ini ndiwe ka kwanyu kwahuanaga uguo ri athuri na atumia mati andu anja na arume matiikara mwena umwe ona cirio kuo imwe na imwe muthenya wa umuthi itikaragwo ona tikaru guikara kuingirira kiingiriro kimwe na atumia uguo niguo kwakoragwo na kaundu kau ri mareka onigetha gutika tondu marenda guthi makimucenjagia kahora tondu mamucenjia ori mweri ni mukugia na thina ni mukuona acoguo tiguo na muthungu akoragwo atukuite na njira nditu muno ni ithuĩ tuonaga ta tukuĩte wana tondu ni akuranaga andu aya ndungihota kumagarura ro rimwe ni mekuria niki koguo amugaruraga nginya andu aria mena memory oguo muoiri magakua niguo ruciaro ruu rwa thengari maka introduce kaundu gaka kangi na nikio thiini wa ruriri rwa Gikuyu o thutha wa miaka 10 no muhaka kagie na kabara ka muthemba bare no tariu ndagika no guo urona ya kiama na kanithari icokagira after every 10 years no muhaka icokere wona yarikia gwicokera ri igakira igeterera miaka ingi 10 igoka since 1909 no nginya ithieco kuma mwaka wa 1909 o miaka 10 thiini wa ruriri rwa Gikuyu gutire kwaga kugia bara ya ruriri rwa Gikuyu na kanitha ni ngatho na tugicokeria ni gutwira atiriri ici ndeka nguraga ithiaga
gutengera tondu riu nyonaga andu aingi aria makiriku makirumagirira witikio wa Muyahudi Muyahudi we ni egutumaga atumia haria mathie kigongona-ini giake kiria hoyagira Ngai ni gutwira hau na ni ngatho muno makiria ruriri witu tuthiete wega no ni tabarira iria twendete muno mitugo na unduire wa Mugikuyu na ni tuthiete wega muno ni ngenaga riria ndiraigua kirira ni gikindonya na ngaigua he handu ndirakika ngamenya nawe wi hau uguo kirira ni kiragwaka no kaigua ni uramenya kaundu utaroi ni ngatho muno mundu gwitwo Njoroge wa Kariuki ni ndakunoe mutambo-ini na ungeithirie mundu gwitwo Wangui wa Kariuki ndamuona hau uguo kirorera tabarira na mwakinjira ni ramwaka na njira nene muno mutikae gucenjia mutambo turacokereria o riu ane gatho uno makiria ni twacokereria o ringi ndakorwo ndakwira ni njwiwe ni urikangite gikunjo-ini kiu no gagithomanga kana hihi Muyahudi we ni egwitikiragia kigongona giki etikitie nikio athiaga kwaria na Ngai kana we ni egwitikiragia atumia makorwo magithie makorwo makiruta wira ho magituika gongoni Muyahudi onake orona hanini ndegwitikagiria orona hanini mundu wanja athi haria kigongona-ini ndegwitikagiria orona hanini na otoguo Mugikuyu ahuana noguo Muyahudi ahuana tondu nake Muyahudi noima na thinjiri Ngai na toguo wiki Muyahudi auma na ruriri we ni egukinyukitie ikinya ringi iguru ati he ruriri rwa Arawi niruo ruthiaga haria na toguo wiki Ngai ucio nake ri ni ekuragaga andu aria noguo nginya Gikuyu-ini gukuhuanaga hau tutikugwetete ati uguo Muyahudi athiaga ohereirwo ati wakinya na hau aria twitaga the Holy of Holies agouma na mehia ndukumira ona Gikuyu-ini ungiathire withahitie mugumo-ini ona we ndoumaga hau ndukuma hau ona we ndungiumire handu hau uguo wona waruthiriria ni ukuona ati kamutugo kau ka Muyahudi nako nigoka fiu na nginya ona haria heguka hakinye ati mwathi ni abona ni uhoro wa Christianity ni waingira ri ni tukuona mundu gwitwo Paulo akihe mundu mwanake ogwitwo Timotheo tondu Timotheo ni mwanake munini kuguo ni kuheo araheo mutaratara woria maundu megwikwo na kuguo niwe uratha atumia niwe uratha mundu gwitwo Timotheo uria egwika hindi riu ni matiga guthie hara maingira thiini wa kindu gitagwo hema ya kiungano uguo riu ningi ni maruga ikinya ringi mathie ikinya ringi mbere riho rirabatarania andu anja maikare thi arume marugame marutane ni ndirathoma marutane na ha niho mundu gwitwo Paulo araiga gwenda kundu guothe arume marutanage na wandu anja mahoreraga na matikaruta na nginya we otekuiguithio ukoria murume guo icio nicio instructions iria araheana kiu ni kionereria gia kuga ati nginya gugakinya hindi yo ya mundu gwitwo Paulo ri andu anja matiuma na uigiririki wa guthie haria undu ria ndirenda tuone atiriri gugigoka gukinye haha turi ithui muthenya wa umuthiri na ni ndona kuringana na ndeka ihuana ndona tutekuhota gutiriha program ino umuthi no ngicina tugagitiriha program ino wengire niki gigutuma tuke tugie na ugaruruku ucio niki gigutuma tuke na tuhuane ati nginya hau hatheru mundu ni arathie ethahitie na maithe maitu uguthiaga hau muthungu agiuka maithe maitu hau hatheru uguthiaga na ndukumaga ho otoria aria mekuhuanaga niguo gukuhuanaga kiuria kiu kairo mundu ndangihota gucokia utambite kwiyuria no ukureheire ungai ucio wagarura ungai uyu muma naguo mundu tureheire ungai uyu ni Mungeretha ni Mungeretha ungenda gutauka Mungeretha wega ri no ugeire na mundu we mwenyewe ni Mungeretha aheane kaundu ka Angeretha
na tondu gukaheana we ari we toria ningi heana uhoro wa ugikuyu ri riu utaukwo uragure kaundu kau wega arenda kuga atia he mundu mwe witagwo Louis Riki niwe wandikite ibuku ritagwo The Southern Kikuyus Before 1903 volume 1 andikite akoiga atiriri ati ndandikira ruriri rwa gikuyu kirira giki tondu muthenya umwe wa mithenya ruriri ruri gwakwa rutete unduira wao uguo thiini wa introduction ya ibuku riu niguo andikite ati muthenya umwe wa mithenya ruriri rwa gikuyu ni gwakwa rutete unduira wao o toria ithui Angeretha twari na unduire witu tukiute kuhitukira kwi Moroma kuhitukira kiria gitagwo uthii wa na mbere the so called civilization ati umuthi utwiriragiria unduire witu na tutingewona na hindi ria ruriri ruru rugakorwo rwiririirie unduire wao ri he handu makona mangiuruthiriria na mawone uguo ri mundu gwitwo Riki aringithania unduire wao akona o matire unduire akaunyotera akawandika maundu mau mothe ni mandikitwo he muthuri unganagia muno witagwo munene aikaraga kuria Sydney Australia na hi kuhitukira kwi YouTube ni ahotire kugia na access yakwa na tukiaraniria ni mundu twanonana ni tuonanite nake kiumia giki ni tuonanite maita meri na ni kuri ruriri rwitagwo rwa Aborigines na ti rumwe ni nduriri iria the indigenous people of Australia ni ngoretwo ndina interest nene muno na andu acio tondu ni andu airu ndikani we Aborigines gikundi kinene kiao ni andu airu na ni ngoretwo ndina interest ya kwenda kumenya uhoro wa andu acio Australia na kiria gatumire develop interest ni tondu ni ndaiguire kundu kuu ri andu acio ni meitaga na ritie iguru muno kwiita ni andu megeraga ngero na njira nene muno maundu maya murona marekika gikuyu-ini ri mekikite kuu tene kwi ruriri-ini ruriku kwi ruriri-ini ru andu acio mari na unduire wao mari na mitugo yao makimerio ni Mungeretha niguo makimerio ni Mungeretha makiharukio Ungeretha-ini maharukio niguo wa maninire niguo maninite uguo othe mathirite oguo noguo Mungeretha okite thiini wa ruriri-ini ruru rwitu akaharukia oka aharukia waganu wake ruriri-ini thiini witu riu niguo raturia muthenya wa umuthi no Mungeretha ni mugi tondu ndaharukaga ati oka kumutunya kiu mwina kio okaga ekirite rwa rwa ng'ondu no ni njui ndeani akaharuka ng'ondu-ini yes okaharuka ng'ondu-ini ekumunina muthire biu Mungeretha wona haruka kindu kia mbere kiria mutunyaga ni ruthiumi rwanyu akamutunya ruthiumi rwanyu amutunya ruthiumi rwanyu nigetha ahote kumutauka agacoka akamutunya ungai wanyu amutunya ruthiumi na amutunya ungai wanyu ri agatunya na unduire riu ni amukua uguo niguo ekire maithe maitu hindi ria rikirie kuharuka ati hindi ria okire agiuka akirora akiona ruriri rwa gikuyu ruriri rwa gikuyu ri wona gwakinya ni haria mugumo-ini ri ni mari na undu wa uhoi wa Ngai na andu amuhoire na marahoya Ngai ri andu ao tangi maingira na njira ya Ngai ndungihota kumakinyira no kinyo maigire na no muhaka umaigire na njira ya Ngai na gwiciria Kairo ni uri waruthiriria documentary ukona muthungu agika study ya undu wothe agikinya ati andu acio marathie maguru matheri arutaga iratu agathie maguru matheri nigetha haruke thiini wa andu acio amatauke uguo niguo twekirwo thiini wa ruriri rwitu rwa gikuyu ituika ria muico hindi aria twikire tukiuga ni twiharirie ituika ria keriri mundu nyakeru aninite handu miaka 10 gutiri undu athangihota gwika koguo mundu ucio hindi arikirie kuharuka oka akimenya aca andu aya metaga Ngai akaigua aya metaga Ngai akaigua na no nginya ndimeheranie na andu aya itangimeherania na Ngai nigetha maeta Ngai akaga kuigua ri ndikamatoria niguo uguo arikia guka okire akigarura na ngwiciria andu manathikiriria wega muno andu manathikiriria wega fiu uhoro wa uria kundu ta Ndagureti mundu gwitwo Lenana history yo yothe uri ethiaga for the first time ruriri rwa gikuyu rukianjiriria guitana thakame mundu na uria ungi
Thiini wa Gikuyu ungeitire thakame ya mundu uri ongi thakame yo no nginya ihoroherio kana ni kuraga kana woraga ukiendaga kana woraga utekwenda thakame yo ndingirekwo naguo riu thahu ucio ingihite uraigua kwina slogan yikuanga ngagathanwa ki wakora ati muru ni athini ati manga muru na gathanwa uguo njuragano ni wathecanga muru na ndirenda gukuonia uria muthungu oka ati mundu ucio oka miakeo 10 ya mbere amba kurana mundu uyu na Ngai maturaga uguo na kiria na kiria fundithio eti uria Ngai atarenda uria Ngai atekwenda koguo undu wa mbere uria muthungu aturutire aingira niguo ni kuhiteria Ngai nigetha Ngai atwehererio nigetha tweheranwo na Ngai aturuta kuhiteria Ngai atia aturuta kuhiteria Ngai tondu maithe maitu ni mauga kwi indo itendagio mundu ndendagia muka ndendagia nguo na ndendagia mbeu nguo yake ya mwiri maithe maitu ni moi ati nguo yaku ya mwiri ni kigongona koguo ri mundu uria oka akuhe nguo uguo ni kuga ni akurutira ruri rwa mbere rwa kuga ni ndirenda kugarura kigongona giaku ni kioka konegera kigongona giaku andu aria menjagira kirira wega ri korwo no mauge na marugame uguo ndirauga Kairo ri mangiuga ati murathi witu Chege wa Kibiru iyo ni ucio niguo mukana uria tuhete ati andu aya mangigoka mutikanoe ungai wao iyo niyo waninyire ya mbere twahetwo ungai mutikanagerie kuoya ungai wao iyo niyo waninyire ya mbere twahetwo na angoro he handu ruriri rwa Gikuyu twagwiriire ni hindi atuoire ungai wa mundu mweru iyo niyo waninyire twahetwo ni tweritwo wega fiu ni agoka na maundu mega tukoya macio mega no ungai wake mutikana woe mihoere yake na ungai wake nona kigongona giake mutikana kioe koguo hindi ria arikirie kuingira ri agiuka agituharukia ungai-ini wake ungai wake wa kanua utari wacieko agigiuka agikionania njira huthu ati njira iria murageretio ni nditu nona njira iria ni ndikwenda mugerere yo njira yo ni nditu ugano ruru rwa migumo-ini ru ni ruritu njira icio the cia mihingo ni nditu akimarehera karugano kangi gaguthigo tukana haria nona ati ona thahu nduthiaga uguo ihie ndeto ici ciothe muraria cia migiro aca haha ni hari undu ungi agikora maithe maitu no maraita thakame ya kuhoroheria thakame ya mundu iria yoragwo akimera tigana ina thakame no he thakame ngi njite philosophy ya thakame ya Jesu riwe ki apply hau uguo nona na ka mundu Mugikuyu uria obetwo ni Ngai ri wa muhe uhoro wa Ngai ri wa mutungia mari mutitinda mugithumburana koguo Mugikuyu akiona haiya tondu bata no Ngai ri ndaigua ta mundu toka na Ngai mwegega nona na riu ri he kaundu kamwe mundu mugo niwe woigaga mundu mugo niwe woigaga ruriri-ini na ndari muhake kimene mundu mugo ndari kimene uria kimene muthenya wa muthi na kuoguo ri marari uhoro wa agwao na magakiuga agwao ri mena miti iroima mwaki na umorathi kugu mena mishinga uyu akigeria gwika mathabu ma itimo na ngori nake muthungu akagambia mushinga tua magakiona aka mundu mugoyo wa ndo ena hinya nake Mugikuyu ri athia mwena uria wina uhotani uria urahoneka ta urahotanwo gatagati-ini kau ri ruriri rugiaturanio maita meri tugiaturanirio andu metagwo Ngati na andu metagwo Mau muthenya wa umuthi tukigia mundu ukwendia uria ungi angiko maithe manyu nimo mendagia andu aria angi gutiri nganja no muhaka muture murihaga thakame oi ne ngatho muno makitutirikio muthi tutitiho muthi amudeka citu ni ciathiririkire uguo tu nigetha tukihe athomia mohoro na ukanya moke mathome mohoro ne ngatho muno makiria mwirori witu ni kurori hamwe na ithui ndona mwatuma ndumiriri nyingi muno na cia gukiuga tabarira ni njega cia gutura kuria muratwamukira muri ane ngatho muno makiria ni tukenaga muno riria tukuona mugithii na mbere hamwe na ithui na mukirorera tabarira cia Njata TV odumwe na Njata FM ni tukenaga muno amu tungikoraga ha turi ika ni tungiguaga tuhinyiririkiire muno no rugura citu ni ciguaga wega na tukauga
Ngai witũ mwene Nyaga amũrathime. Nĩtuge ũhoro. Nĩ thayũ. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri, wona mwene Nyaga atũkinyanĩria kiumia tũkĩte, ndĩrenda tũtirihe programu ĩno na kuona harĩa Mũgĩkũyũ atereire Ngai ũcio, harĩa atereire ũthingu ũcio ũraigua ũkĩrirĩrio ũgetwo mwago witũ, nginya agĩkinya harĩa tũrũngie mũthenya wa ũmũthĩ, handũ tũtangĩhota kuonana mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ wa rũmena, nĩ tondũ wa kwĩyaga. Na rĩu nginya hĩndĩ ya mwene Nyaga gagĩtũhe kanya kangĩ ga kũrung'a na kũnyita mũthĩgi wa rũrĩrĩ, ũtigwo thayũ. Niĩ njĩtagwo Gĩtawa wa Mathu, mũigi egeni wa Mbarĩ ya Njano, na nginya hĩndĩ tukaheo kanya kangĩ ũtigwo thayũ na nĩ thayũ. Nĩ thayũ mũno makĩria, ona nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twanjĩrĩirio, rĩrĩa cihandire thaa 1:30 nginya rĩu gwĩrorete kwĩhanda thaa 3. Ngai witũ akũrathime nĩ kwĩrorera tabarĩra ĩno, na nĩ cokeragwo mũthenya wa Kiumia cihanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Gĩkũyũ Kairũ wa Wamaitha.